mamu akinjira atiriri thii wire coco wanyu ngithie riu gwa coco ndathie gwa coco ri ngithie ngimutariria hau coco witu akinjira mbeca ciakwa igiragwo ni njini ngimuria atiriri riu ingika atia akinjira acai uria ugwika ri we uguka na ruthario hii rosary ya Catholic si unaona yenye inakuanga nini na maguta ma ngurwe na tumete tutatu twake tumete anjirire tumete no riu tumete ngwiciria tungiethire gicagi korwo ni ndathire na nyeki yo ya kawaida ya kawaida iho yakoragwo kuu thukuru primary ria twathomagira akinjira thie na nyeki ithatu na riu na mai ma ng'ombe njikarite oguo ri ngiona image ya coco witu ya pia mbere yakwa we ngari-ini akinjira nui no ngunine na njuge ndugukinya kuu uthiete riu niho riu nyoka riu ya ngiona ki image kia nyoka kia rugamo haria ekurugamite yuke kiingirira mutwe ingirira mutwe ri na ngeigua fio ni ikuruka ndathia ngatariria muhunjia nie he kindu kirugaruga ganda na ni njigua gikiingira na kiingagira na image ya nyoka riu gugu nie nigo ndataragiria deliverance iria ciothe ndathiaga roho uyu wanina thuku ithatu ri ugacoka uyu wa spiritual husband no umenye haria he nyoka ingirire nda na ni uraigua undu umwe riu ndikitie kumenya ni ati niona giko kia mundu na gia spirit ti undu umwe giki ni kinungaga spirit ni kinungaga ni kiri undu kinungaga uria spirit yo yekaga ri na ndiwe kana ciothe niguo ciekaga nie ndiwe ni guka igatiga nginya ironda roho we ironda ati no ye ngingira hau hatire mundu ungi ungiingira ho na riu kamugira ri mathia gwi queen kwi mami wao witagwo queen na riu queen ucio ri kuria mathiaga ri ni maikagira mai-ini tondu nie maica-ini makwa nie ndire ndakena uria mundu angikira uge ati ni wanakena muthenya umwe riu no ona riu maundu riu magathi marituhite tondu riu kiundu kiu ri kiumagira nginya umuthi uyu kiumagira giuka gicuhirire haha uthio-ini Nindakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa murata wakwa muthikiriria wakwa fan wakwa subscriber wakwa inyuothe o mundu ekuri ari ni ndi mwega muno na ndi thayo maritwa makwa njitagwo Simukei karibuni sana ndamunyita ogeni o mundu ekuri ari watu wa diaspora watu wa Kenya wote mko karibu karibuni sana ndi na rogano ndenda tuthikiririe muthenya wa umuthi na itana kinya hau ni ngwenda tu nguririkania undu ndi naguo kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited whereby ndi na broti ndirakwenderia na broti ciru ni guthira irathira na ni uru muno we murata wakwa tigwo ni project ino ni uru muno korwa ati project ino igugutiga oro hau o githikagiriria Simukei gugutanjira project iteitha twina cio project ya Masinga na project ya kuria kundu gwitwo Makutano na ya Malindi Masinga kwina broti njega muno na thaka muno turakwenderia ciringi 199 broti cia 50 by 100 Masinga no ndagika 10 kuma matu town uguo tuge kuma thika nginya Masinga ukuhuthira ithaa rimwe na ndagika 10 ukorwo wi mugunda-ini kana ithaa rimwe na ndagika 20 handru hega muno kundu gwakitwo mugunda uthiururukirio ni bara nitwanyitana hau na 199 ni ugure broti no heo title na wenda kuriha na installment no urihe whereby ukuigirira 50 balance urihe na mieri 6 tucoke tume hau tuthi kuria Malindi nguririkanie mugunda wi kuria Malindi na kwina broti cia 50 by 100 urenderio ciringi 130 na no ndagika 30 kuma Malindi town mugunda uyu ukoragwo hutitie barabara na 130 ni hamwe na title wenda kuriha na installment well and good ukuigira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ni mugunda wi handu hega uhutitie bara nitwanyitana nginya hau mugunda ungi wi haha Makutano riu ndirenda gugwitira na no ona riu ngucita ndagika na nguga ni ki ni ndagika reke tu ndicikite ndagika imwe kana igiri kuma barabara-ini
ukinye mugunda-ini handu hega muno broti cia 50 by 100 haha magutano maya maya mamwe ugithie Nyeri hau ta imagine hau hena mugunda urendio ho ona andu aria makiugaga matirenda guthianga ku matirenda guthie ku ndukithi weka mugunda hau ga froti hau kundu gwakitwo ru ku ni kundu gukurite kundu ngiaka immediately nona kundu kungi guothe ndakugwetera hatiri kundu tangiaka tondu taru masinga mugunda ucio uthiururukirio ni neighbors ni ukuonio mbica cia masinga kundu kuria gugitwo Malindi twanathie kunaga kuonia mbica cia kuo neighbors meko mugunda ucio gutitie bara makutano na kuo wenda broti no ciringi 650 hamwe na title kundu kwega piu kundu ngiaka ukaigira deposit ya 200 ici ingi ukariho kahora na ni undu wohoro makiria tondu no ukorwo wi hau hihi ndui na ngiri icio 200 kana ndui na mbeca icio ndakugweterera icio cia kuria Malindi ndui na ngiri 130 na no hena plan ungenda kumiki ya kuriha kana no wende masinga hura namba eno ya thimu for more information kana hihi ungikienda kugia na payment plan ile ukuheo na njugaga mundu ndagetigire kuhura thimu ona korwo ni kiurio roria just call ona akikorwo ni uraigwa hihi ni ukuhota kuriha broti icio na mieri 2 kana na mieri 3 hura nigetha ugie na plan njega na broti icio ciothe ndakwira cikundu kwega muno na kambuni ya Golden Dreams ni hokekete muno na uheani wa title ukigithia na kambuni ino ndugetigire ati uge hihi ikaheo title ni ngwiraga ndi haha kuhakikisha ati we kindu kiria giothe wagura kugerera page ino ya Simon K ni kindu genuine ni kindu legit ngoragwo gwikire maundu macio mothe ngagwikira due diligence ogwo nene ngoragwo ndi haha ngiuga ati kiuria o giothe ungikorwo wina kio ya kambuni icio ndutaga wira nacio either tayari kana Golden Dreams ask me juria unjire Simon haha watwirire ugitwira na ngutikirira ati gwakorwo kwina kiuria giothe no wacokerio hakorwo hena kaundu ogothe gatathiete wega ni ga solve although ndire ndaigwa macases ta macio na namba ya thimu ni 0726888882 hura namba yo kana 0743422222 kana no uchere kuria office cia Golden Dreams haha Roiro building tutaka BD house uthie ku third floor office cia Golden Dreams cieko mwe karibu sana na riu muthenya wo muthe mwitikire riu demo introduce guest wakwa na rugano arenda guciana ithwe na ni rugano ruritu muno wikare hu ruthikiririe na ni nguga ati maundu maria makwario hati murugamo wakwa ni murugamo wake we mwene kiumbe karibu sana my guest Thank you na ni ndona ni wekira maski na no gugitariria andu gitumi gia gwikira maski no riu ni ukwamba kumageithia umere maritwa maku ni ukuga maritwa na kuria umite itiguo coke tuthi na mbere riu kuma hau na wali na hinya muriega eroriri a Simon K njitago Ani Wanjiko nyumite Kirinyaga itura ria kia Mutwira ngathomera kia Mutwira primary kuma hau ngathie Mutito secondary ngithoma form 1 na form 2 kumanagia na hau muturire wakwa kirituha muno ni undu wa roho wa rejection roho itamenyaga umaga ku tondu ona hingo yo tugithoma hatire mwana tuiguithanagia nake ngakoraga ciana ciothe ni iramena arimo ngakoro ndi mundu moru biu nginya kirathine nginya kuhura ndona mwalimu ni aramena oka kunjira kaundu athie kungutha ngarwa nake okay reke tome tukinye hau nitwakimenya kuria umite na nitugucoka riu nigo tumenye gukura gwaku uguo maundu macio mothe na no njuge hanini uhoro wa rugano rwa mutumia ni rwa muiritu ni wi muiritu itiguo dina mwana okay kusira ni ndona ta we very young but ni request ekire maski na ndanekira maski nigetha ehithe andu ao tondu ni agukorwo akiaria rwano rwigi andu ao na nikio igwa ndanakorwo na guoya wa kuheana hihi maritwa na namba no anjira hari araruta wira kwa ihinda-ini riri wanjira rambirie ri ndina 2 weeks 2 weeks he handu araruta wira wa kwendia cai akarugira cai nyumba agathia kenderia customer riu ndangenda customer ciake ringi cimenye muno uguo tiko hitha
na ni da understand tondu riu akiri Nairobi haso yake ringi na ni handu we mugeni uguo ni mugeni ho nyingi riu athienderie customers yake sai ciambie kuigua haya uyu ni uri uraheanaga na ni rugano ruritu ni ukuigua uguo just understand her na tukimuthikiriria kumania na hau riu tuthi na mbere na rugano rwaku ni ndatariria hau. Okay. Riu aciarwo gukura atia? Riu ni ndakurire o wega. Ona mathina ota ciana iria ingi oguo na tumathina. Ni gukora aciari aku? Ni korete aciari akwa marieri. Okay, tuthi na mbere. Okay. Riu ndarikia cukuru. Riu ngioka Nairobi. Ndoka Nairobi re. Riu ndoka Nairobi. Ngianjia riu kuruta ibarua ha hoteli. Riu warikia form 2? Riu ndoima form 2 re. Riu ngioka Nairobi. Ndoka Nairobi. Ngioka ngicemania na mundu. Ndacemania na mundu ngihika. Okay. Ngigia mwana. Ndagia mwana ri. After riu kugia mwana tuikarite kindu miaka 2 uguo agipass. Oh, pole. Okay, ni kurora rorire? Road accident. Oh, mwana kana muthuri agipass? Mwanake. Oh, mwanake. Okay, pole. Riu ngianjia riu haso yakwa uguo na mathina maingi ngiginyanaga. Ona akorwo ona hingo twari nake ri kwari ona moritu maingi muno ma roho itamenyaga kuria umaga wa rejection niona. Riu ngithi uguo ngianjia riu ibarua. Riu de miethere-ini yakwa muthenya umwe nirio ndekorire ndirathukuma mbeca tariu akorwo ni mbeca ndikia muhuko ngikinya nyumba ngakora ni ciurire. Aya. Riu ngerwo ni my brother njikagia thimu-ini. Ndaikia thimu-ini ri ngekora huthirire undu itangitariria ngurire kina ki uguo ona mabataro makwa ri itirahingiria tondu mbeca ici ri ona uria ndireka ndiramenya niki ndireka nacio. Ndirekora no guthire irathira. Riu mathina mau ngiona nyinuke mucie thie ndariria aciari. Nikio ndeinuka ri riu ngithie ngikora mami witu na soso witu. Hindi o baba nyweku? Baba witu ri baba witu riu hingo ni apasite. Ngwiciria he handu andugia no ndaririe tu hau thutha niguo tukinye hau niguo tumenye nginya gupass gwa babanyu. Riu riu 2013 my father ni arwarire na arwarire kwa ihinda ria mieri itandatu. Akionekana ena cancer ini. Cancer? Ya ini. Riu after 6 months agipass. Okay. No riu he handu thibitari ri tondu ni ndatindaga nake muno Kenyatta ri ni anjirite soso wanyu undu uria goka kwire ndukanetikire no geragie muno guteithia ciana cianyu na mami wanyu ukamuteithia. Soso wanyu ni mamu wao? Riu ni mami wa ucio riu nduito mami wa baba. Okay. Akijira riu riria soso wanyu agakwira undu ndukanetikire no kageria muno guteithia ciana cianyu na mami wanyu. No ndanakwira ni undu uriku? Nie ndiamenyire tondu nie ni ndamenyaga ndina uritu wa kuona kindu na hena roho muru thiini wakwa no ndiataukitwo ni roho uriku hingo iyo. Riu nie ngigitikia uguo arafu riu ni wona riu ni ndari hinyiririkite muno ni undu wa guthie Kenyatta ndiratinda kurutia rucini ngona hali iri ari ni wona riu ni ndaiguaga hinyiririkite muno. Ona uguo noguo ndanyitire maundu mau mothe anjiraga ri uguo noguo ndanyitire. Riu tugikimuthika mucie twamuthika riu undu ucio ukihituka ngicoka Nairobi. Niguo ngioka riu ngithio na mbere na kuruta ibarua ciakwa. Ndathie na mbere na kuruta ibarua ciakwa ri riu nirio ndekorire ndirathukuma ndathukuma hatire kindu kiranyita moko. Wako ni mbeca nyuma nacio ni ciurire ndeiga thimu-ini ikahuthika undu ona itaramenya niki kura happen.
riu ngira my brother ucio nifuatite ngimwira andware mucie tugithie mucie tugikora mam na tugikora coco riu riria ndathire ri mamu akinjira atiriri thie wire coco hanyu ngithie riu gwa coco ndathie gwa coco ri ngithie ngimutariria hau coco witu akinjira mbeca ciakwa igiragwo ni jini ati ni jini majini wathi wa tararirio ria gwathire riu ngithie ngimutariria ria gwathire wathire ugikora coco wanyu ugithie atia ngithie ngikora coco witu twina my brother ucio ujokete ndathie ndamukora ri akinjira we ri mbeca ciaku ri igiragwo ni majini ngimuria ati makoragwo ku na atia tondu tariu saimo ngithie wiro ni mundu mbeca ciaku ciago ni kindu fulani na ndui kindu kiu niki no nginya ukorwo na ciuria ngiuria mundu nego ngiuria coco itu ngimuria jini ikoragwo ku na atia akinjira aca ni rugano ruraihu no we wikare ukimenyaga mbeca ciaku ri igiragwo ni jini kuhitukira nyoka na riu hindi brother yakwe hu ni araigwa riu my brother riu ikarite hau riu ri riu nie ngimaka ngirigwo atia tondu undu ucio ni muritu na riu ngikirigwo wakorwo nie thukumaga jini toi kuriirwo imeigoke ikagira mbia ri ni wona nginya ona no uremo ni guthie na mbere na gukiruta wira tondu mundu urutaga wira witeithie no teithie ringi family yaku na maundu maku riu haha ngikorwo ndirathukumira jini ri ni nguremwo na jini eno ri tikindu ati ungithio communicate na kioguo kire ni ndoka ni wona ngimuria atiriri riu ingika atia akinjira aca uria ugwika ri we uguka na ruthario hii rosary ya Catholic si unaona yenye inakuanga nini na maguta ma ngurwe na tumite tutatu tumite twake tumite anjirire tumite no riu tumite ngwiciria tungiethire gicagi korwo ni ndathire na nyeki yo ya kawaida ya kawaida iho yakoragwo kuu thukuru primary ria twathomagira akinjira thie na nyeki ithatu na riu na mai ma ng'ombe riu mauri ni tungioire kiugo kuu gwitu riu nie ngikimwira oca ndiamucokerie na ndiamwirire ndigũthie ngicoka riu ndacoka na guku no nie ni ndacokire ngimenyaga wega undu ucio ndingika na ndigũthie tondu riu mathabahu mau kana magongona mauri mauti kutiko nie ndarereirwo tondu nie ngurite ndi nyumba-ini ya Ngai ni wona riu undu uyu riu ndoka kwira mugeni ri uyu ndiari ngiuhota na ngiigua ni ndahinyiririka biu tondu riu ona uteithio uria ngumite ni Irobi guthie gicagi kuthie kugira ndinona tondu riu ndaheo undu ungi ngicoka hinyiririkite na ngi kwira mamu wanyu ria cucu wanyu akwira ni ndamwirire agikwira atia mami ugire shetani ashindwe uguo na akirakara muno akiuria matha angira mwana uguo atia ni wona riu tugicoka riu twacoka ni Irobi ri ngira my brother nie maundu mau ndigeka atia ndikagira nie kuu ndigathie ona gwathia atia kana atia nie kuu nie maundu mau ndikathie kugira riu hau ngikara kindu thuko ithatu kumagia ndoima kuu ni ndacoka Nairobi muthenya umwe ngithie wira ndi ngari-ini haria hingo ndaikaraga Kayole ndi haria Jogoo Road njikarite uguo ri ngiona image ya cucu witu ya pia mbere yakwa we ngari-ini akinjira karatathi kucigana wauma kindu after 3 days immediately after 3 days akinjira nui no ngunine na njuge ndugukinya kuu uthiete akwariria riu na mugambo image yake nie ndona ke image yake ni kianjaragiria hari uria twa communicate gitondu nginya ni ndaragia nake
nĩ ndaragia nake nĩ anjarageria ngaigua na ngamucokeria ngĩmwĩra hatirĩ ũndũ ta ũcio ngĩka na ndũrĩ na hinya wa gwĩka ũndũ ta ũcio agĩthiĩ rĩu ũraria mbere ya andũ magĩkũiguaga ndarĩ mwarĩirie na ngoro no niĩ nĩ ndaiguaga mũgambo nĩ ũrũima harĩ ũrĩa ndaragia nake na ngakorwo biũ nĩ ndĩrona wega ũyũ nĩ mũndũ tũra communicate tondũ nĩ iguire na akĩnjĩra nĩ tũkuona ũguo na ndario ũguo ndaririe rĩ nĩ anyitire na akĩnjĩra nĩ tũkuona rĩu ehera mbere yakwa rĩ rĩu kĩrĩa gĩokire nĩ nyoka nyoka rĩu nĩyo yokire twĩ harĩa kĩrĩa roundabout-inĩ ya hau Jogoo Road ya gũthiĩ Mombasa Road na town nake hau tũkinyĩte hau rĩ rĩu twĩ hau rĩ rĩu nĩho rĩu nyoka rĩu ya ngĩona image kĩa nyoka kĩarũgama harĩa ekũrũgamĩte gĩũke kĩingĩrĩra mũtwe ingĩrĩra mũtwe rĩ na ngĩigua biũ nĩ ikũrũka ona ndamĩra cindo ngĩigua tu nĩ ikũrũka tondũ ndamĩra na ngoro tondũ ndĩ ngari-inĩ ĩgĩikũrũka ĩgĩikaranda na ngĩigua nda yakwa ĩna ũritũ biũ tũgĩkinya OTC tũgĩcuka ngari nacio twakĩrĩ nao ngari-inĩ niĩ ngĩetha handũ ngĩamba ngĩikara thĩ tondũ nĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ ndaikara thĩ rĩ rĩu after hau rĩu at least ngĩetha maĩ hau he maĩ mendagio ngĩgũra maĩ ngĩnyua ngĩhota gũthiĩ ngĩkinya harĩa ndathiaga wĩra ndakinya hau rĩ ngĩigua biũ mwĩrĩ wakwa wĩna ũritũ nĩ ndĩraremwo nginya nĩ kũruta wĩra nĩ ndĩraremwo nginya nĩ kũrĩa tondũ nda yakwa nĩ nyimbu mũthenya ũcio ũgĩthira ũguo ndĩrĩona mathĩna nĩ he mũndũ ũkũhũrĩra thimũ kũmwĩra kana he mũndũ gũcia nake aca niĩ nĩ kũmaka ndamakire tondũ rĩu ndamba niĩ nĩ ndambĩte ngagĩa na kĩguoya tondũ wa ũndũ ũrĩa nderĩtwo harĩa ũguo nĩ ndamakaga na ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa kwĩyũria atĩrĩrĩ wakorwo niĩ thũkũmaga na mbeca ciakwa itindeithagia rĩ njũkagĩra gwĩka atĩa nĩwona rĩu harĩa ngũthiaga gwetha solution mũciĩ na ndinona rĩu haha ndĩna stress na rĩrĩ harĩa cũcũ wanyu gwĩtirie indo iria rĩ no amũririe nĩ ciakĩ nĩ anjĩrire akĩnjĩra wona ndathiĩ nacio rĩ atĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno egũkorwo akĩndarĩria megiĩ family ĩyo itũ na akĩnjĩra we nĩwe ũthurĩtwo we nĩwe wathurirwo we nĩwe wathurirwo na ti niĩ ndagũthuririe ũguo niĩ ndingĩgũteithia ona korwo warega tondũ we warutĩirwo igongona wĩ wa mĩeri 6 nĩ baba witũ rĩu ũcio niĩ itoĩ ũcio itakorire baba wao atĩ nĩwe wandutĩire igongona okay haya tũcoke haha rĩu nĩ wakinya wĩra na noigua ndũrahota ũndũ rĩu mũthenya ũcio ũgĩthira ũguo hatirĩ mũndũ nderire tondũ ona ndaigua ndĩ mũrwaru biũ mũthenya ũgĩthira ngĩcoka nyũmba hwaĩ-inĩ rĩu mathĩna manjirie hau ndacoka nyũmba tondũ ndaiguire rĩu ngĩanjia gũtahĩka ndageria kũhoya rĩ o ũrĩa ndĩrahoya rĩ noguo ndĩratahĩka nĩwona rĩu ũtukũ rĩ hagĩkinyĩrĩra rĩu ngĩona rĩu ngĩanjia rĩu kuona rĩu ma spirit ta rĩu mũndũrũme oka agoka rĩu agakoma naniĩ wĩ toro rĩu ndĩ toro rĩu rũcinĩ ngĩũkĩra ngaigua ruo biũ haha waist-inĩ ngaigua ruo kũnogerera gũtahĩka gũthithina rĩmwe nginya ngaremagwo nĩ gũthiĩ wĩra sasa hiyo ni kitu itajirudia ama utasikia tu umenisikia tu siku moja hiyo sasa ilianza hivyo sasa ni kuanza ilianza igĩthiĩ ũguo thukũ roho ũyũ wanina thukũ ithatũ rĩ ũgacoka ũyũ wa spiritual husband no umenye harĩa he nyoka ingĩrire nda na nĩ ũraigua rĩu hiyo sasa ilikuwa inasida kwa tumbo iko inatoka na ikitoka ilikuwa inatoka na inarudi ikitoka nilikuwa nasikia imetoka na ikirudi kwa kichwa tu ama kwa mdomo unasikia kitu imetoka nasikia na naiona na ikitoka na sida vizuri sana pia ikirudi najua imerudi tondũ rĩu yacoka rĩ nda nĩyo rĩu ĩimbaga
arafu ikanjia kuruga nda riu niona ikorwo he kanitha ndathire nyingi muno deliverance ndathiaga ngatariria muhunjia nie he kindu kiruga ganda na ni njigua gikiingira na kiingagira na image ya nyoka riu gugu nie nigo ndataragiria deliverance iria ciothe ndathiaga riu ngithii uguo ngiikara na nondu ucio kindu miaka iri itari ndateithika okay riu nyoka yo ida ikirugaga no ni irakinyia handu ikuima ne igacoka na riu hatire riu mundu ingira riu riu undu mwe wina thina tocio ri uthia kwira mundu ugakoraga andu ingi ni ara maraku advice wihoere ni wona na sasa ulikuwa umeambia mzazi wako nilikuwa nimemwambia mambo ya hiyo nyoka na kurukaruka kwa tumbo kwera atia kijira ni tukuhoya na kirugama muno nani na mahoya na haha riu ni hori coco ingagirira twanyitana na mamu kuhoya ri coco agiikia kiroho kia rejection gatagati gakwa na mami wito riu tugakorwo nie na mami tutiranyitanira aje ndivyo sasa niondoke mamangu unapata tu yani anaweka tu roho mbaya kati yetu tukipatana kuongea hatuwezi ongea tumalize kwa nini tunakosana ndari na TV eke tumugurire ga TV onage hau tukimuinukiria TV December riu nie ndiamenya kana kuria ni guthukanite kana kuhana atia mamu ni arakarire fio atuona kwasa nie riu hau riu ni arakarire fio nginya kinjuria woka na TV itari na ufa yake niona ngimwira aca niona nikia mandari ai ona ndirikitie kuriha wezangu ndacoka ri no ngeka atia no nguthie na mbere na kuriha mbeca icio ngiona ni acenjia ti uria ndamui na ti uria twaturaga ni acenjia na ni anjia kurakaraga no riu haha ni huita understand ri atiriri ati he spirit njoru bado ingirira mam niona roho uria moru riu nigetha atige kundeithiriria na mahoya hau ndiataukirwo ndiataukirwo na ndiamenyire ati roho uyu woka kundigithukania nie na mam tondu mareciria mahoya maria mami wito ahoyaga ri nimo makoragwo manyitiriire nginyagia hau nigo meciragia na ni mama ari mo tondu muciarie kurugama na mwana na mahoya ri ni wona he maundu meingi muno macenjagia very true riu haha ri riu roho ucio riu ni wakinyia handu riu andigithukania na mami wito riu mutirahoya na mamu wanyu ni mo riu tutirahoya na mami riu ona tiga kuhoya nginya kuhura thimu uguo twarie kaundu tunyitanire ni hinya riu atigwo wiika riu ndatigo ndi wike na ndatigwo itari murata riu nginya ona ingicea nake ondu ingira atia tondu riu mamu wito niwe ndakiharagia nake uguo riu coco roho uria urakikisha haha atiriri mundu uria wi hakuhi nani no ri ingicea nake mathina makwa ri no coco hatire mundu ungi coco wanyu ni ukumwira uria kurathi na mbere riu nie tondu no ndari na hope atiriri tondu ni coco ri na kuringana na uria nie ndakurire na roho wa rejection no ni ani understandagi muno riu coco aturite murata kumagia ndi munini na nie ni njui uguo haha ukoragwo ni nyoka riu ni wiraga coco wanyu riu ni ndamwiraga no ndamwiraga ngimuthaitha ngimwira atiriri ndugerie kurugamia maundu maya tondu ni marathukiria muturire ndugerie gwika ui tondu riu ri ona maundu maya ri ni marandigana ruo mwiri na riu ngamwiraga nginya uguo riu mwiri wakwa hararugaruga kindu ndamwiraga kindu he kindu kirarugaruga thiini wakwa niona hakanjira we ndangihota tondu tiwe mwene maundu mau onake ni gutigirwo atigeirwo we ndangihota riu hope yakwa yakoragwo gwi coco muno riu no we utigirwo no we ndigeirwo tondu riu mamu ri ni eherio na riu hatire mundu ungi riu ona aria ndirathie guceana o riu ta sister ya mam urathie kwira mundu akamaka atia na tukionaga urio mwega hatire handu njenjetie mwiri hatire ki uragio ukarwara ku utakihana mundu murwaru no nie thiini wakwa ni ndiramenya nie ngoragwo ndi murwaru ngamenya ta riu roho tocio ungiuka ukomenanie utigaga kiundu ruo ruingi biu na riu hagikinya handu riu nginya riu yakoma nanie hakoimirire ironda
riu akoma nawe riu roho kiundu kiu riu giokaga gi spiritual husband kiu mundu kana giki rimwe giguka kinyoka na rimwe gigoka ki mundu na kigukoma nawe na njira iriku tandaririe tondu ni undu gukira ukaigua ni ukomirwo nawe kana gwathiaga atia kana ni kiroto rimwe ndi toro ri ni nguthitukira na ngaigua he mundu wi thiini wakwa ngagirimuka uria wi toro wiguaga ngagirimuka riu ngakora nima na ugukora nima atia riu ona roho cio go imari ngakoraga nima ndina giko kia mundu riu ukometwo nake na odo mwe riu ndikitie kumenya ni ati niona giko kia mundu na gia spirit ti undu mwe giki ni kinungaga spirit ni kinungaga ni kiri undu kinungaga what na riu uria spirit yo yekaga ri na ndiwe kana ciothe niguo ciekaga nie ndiwe ni guka igatiga nginya ironda roho we ironda ati no ye ngingira hau hatire mundu ngingira ho ukarwara ironda ku riu ngarwara ironda riu guku thiinie ukumenya naki ngumenya na riri tariu ngithamba ri ngigwa heka wimbo karakura ni wona riu ngithamba uguo riu wikagi riu ngikia karo uguo ngigwa he wimbo urakura wimbo cio kineneha muno na ni ungihite muno ugikinya handu kineneha ati no uhinge hau uguo spirit ira no yo ingingira hatire mundu ungingira ho aya uko ni taka growth gakura riu ni gakuhinga hau what riu nie ngikura ona ngikoro kurikana uria nie ngurite na roho uyu uria uhuthagira ri nie ndikorago nie na bata na arume athuri uguo ati angaki tondu ni wona riu niona feelings nie cia kuitia kirikuo ni wona uguo riu nie ni njikare uguo na no ndaiguaga njiganeire uguo tondu riri spirit ino yoka iguthii nawe nginya wigue no iganira riu iyo riu nie no yo nie ndaiguaga no riu thina wayo na ndie kana ciothe uguo niguo ciekaga yatigaga yathukangia tondu igutiga roho cio wa wimbo icoke riu ni gukumira nginya to growth tungi nginya turonda hagakorwo riu hena turonda tumirire riu hau niho riu ndonithanirio ni murata umwe wakwa twarutaga wira nake muhiki ngimwira ndamwira ri akinjira he thibitari ikoragwo Kinyata ino ya kiria ino ya soap na ni mateithanagia ngithie ngiandikithia kuu ngitumo Kinyata ngithie screening ndathie ri kuu nderirwo ndina anti cancer na makinjikia macini-ini magiscreen ni wona na riu after nginya kuhuthira dawa icio kwa mweri umwe ri tondu ndahetwo mweri umwe huthire dawa icio riu hau riu niho ndekire ati nderirwo ngacoka date fulani no ni ndaiguire thina uria nguthiite ri haria ndarikiirie dawa ri thina ucio wacokire wi mwingi makiria na ruo ruingi biu ngicoka Kinyata ndacoka ri akindora ringi ngithie ngimutariria ngimwingira ndagitari ucio nie ndiraigua no akinjokia ringi macini-ini akinjira ai mimi siwezi kurudisha kwa hiyo machine sasa enda kwa familia ujue ni nini mbaya wimbo ucio ndweherire riu ucio kumagia hingo iyo utuire hau nginya thaa ici riu undu ucio ukamakia muno riu ngiaga riu nginya riu ngiaga riu mundu wa gushare undu ucio nake ni wona tondu riu ndikwira mami riu ni ndakinyia handu riu nginya riu coco riu anogia ndauga nie wakorwo ni aranjika maundu maya moru ri ndikamwira maundu ta mariku riu eke ngirage undu uyu ndingira my brother no ni ngumwira atiriri ni ndirathie Kinyata screening fulani ona ndaremo ni kuinuka ri ndagitari ni anjuririe tondu ni anjuririe hatire mundu ngihurira thimu ngimwira no my brother ngimuhurira akinjira ndari hakuhi riu ngiikara kuu riu ndacokia hinya ri nirio riu ndainukire riu ngitigwo uguo tondu riu ona ruo runene ruria rwangiaga ni riri undu uyu ri wi thiini wakwa na ndingira mundu undu ta uyu mundu uria wa hakuhi muno kwira ni muciari wa mutumia na ni njeheriirio
Mutiraria nake. Tutiraria. Nginya umuthi. Riu hagiki na riu my sister ni munini. Ndungimwira maundu. Riu ndingimwira riu ona ndamwira ni wona riu ndari no teithio riu ni kumumakia. Tondu ta riu rimwe ndathia kamera atiriri ati ni mwe nie he kindu kirugaruga ganda. Riu we na my brother kau karastiboni makauga atia. Ni wona riu magakorwo maramaka makarigo atia mundu. Atia ungikona kindu kirarugaruga ndatia. Kiundu ta kiu ngiona matiranyita. Riu nie ngiro njoke he family ni ndagitari ucio wa Kenyatta. Ngirigo riu family ni handirathia na no ndirathie kuria wako he mundu nguthie kuria ri ni coco wito na ngumuria ucio riria ndurite ndimuritie na kunjira uria aturite anjirite ukanie no nie ingiguteithia na ndirenda uteithio wake ugo riu haha riu ni ngire ndi ikoguo tondu nginyona arata ni uraconoka guthie kwira mundu mwinake ati riu ta muiretu uguo twamenyana thie nyaje kumwira maundu ta mau nikumu eiretu ni ndakimataragiria ngamera nie ni tugianaga na coco wito no wona riu nduguthie deep muno kumwira hana riu ngikoro riu ndina kiundu gia gukiraga no undu ucio na ngikara ngimenyaga ni ndwarite undu fulani na nginya riu haha apart from coco riu no muhunjia riu angindeithia hau riu ugu nie nigo nie ndeihuriirie tondu riu mucie ndigucoka ringi riu no nyanjirie gwetha hunjia na Saimo goko kwetha muhunjia ungiguteithia ni undu murito muno uthio cemanie na muhunjia ungiguteithia gutire ningi makirikana maritwa no gutire nie ni njui hatire kana makiaria makiaria mekuo no gutire ahunjia mundu ungigwika deliverance tondu niki tandariria uria gwathire tondu nie haha ndi ni thiete kindu kanitha kwa cici riu ciirago ciine igweta ni thiete kindu kanitha twende nie Nairobi ndi ni kanitha riku itaingirire hingo iyo Ndia hujia nene nyingi biu nie ni nyingirite twina my brother ucio ni tuingirite kanitha nyingi biu na riu wathi ni gutariria muhunjia niki akanjira kwangania ni kugwikago deliverance njega ngona ndanathie Sunday ngona tugathia ni guthie mutaririe niki kirathi na mbere riu nguthie nginya riu ni nguthie na nyanjie nginya deliverance no hatiri undu ni kunoge here no ndacokire ngimenya ati anga roho cio wa gwitu akoragwo wi strong muno ni wahuraga hunjia no ahunjia cio no makiuga ona ni strong maheni gutire ai nie ndingitikia tondu nginya hingo eo my brother ni akoretwo yukiriria na ni akoragwo na mbia ni mamuriire mbia nyingi muno makimwira atia tondu twathiaga handu gugatuika ndungiona pastor witu hatari na ngirigire na ni akaga deliverance my brother akaruta tugithie handu tugugatuika ati nie mukuhe twendi thie nginya kwanyu ndute indo icio akinya mucie gutire kindu arutaga riu hindi yo ni witikirite kwira brother yaku uria kuhana guku kana ndu uramwira riu undu itari ndaria mekuiguira haha ri to ni njui ni my brother ni aramenya ndi guku uyu riu unjokete no aciangi matioi riu undu mekumenya ri ni uhoro wa uimbo ucio nigo mekuiguira haha tondu ni hinya guthie kwira brother yaku ina uimbo fulani na haha riu ha spirit badia oye riu ati muhunjia gakwira umune ngiri twendia thia rute alafu akinya my brother akarutana akamekirira nginya ngari maguta wahunjia cio moikaine alafu makinya mageta coco makamunyita moko magatuhoera twi hamwe ati riu ni kumunina hinya tukerwo ati undu ucio guthii uthirite kahora my brother akanjuragia hari undu aira asa na wathi na bado no maroka ndakurehe thina riu haha ri coco ni agakunginyira tondu nie nginya na vaya coco nginya umuthi nie ndioyaga ona ngihurira thimu ni kundumanira ndumanagira nie namba yake ndioyaga riu ni ndakorirwo ndaka communication yake tondu ndiguire riu ni anogia
tondu riri Simon wona ikono coco wanyu ri aha ri thina uria urahitukira ri ni thina oi na ni aumenyaga kumagia tene na ikoro ndangiguteithia utekite uria guguteithia ni gukuhe kindu kiu ri nona mutirateithania ne coco wanyu riu hau no handu handurago ndi hakuhi nake ri kaba ndurago ndi haraihu nake nie ngikinya handu nginya ngiugo na gicagi kiu ndikainuka nie ndinukaga ni agwika uguo mamu wanyu nake mutirari nie ha gicagi ri riria njiregete gicagi nie ndinukaga riu tiganita riu ati riu mamu arakinyirie handu ni ekurwara biu riu ngeinukaga ni undu wa kuona mamu na nie ngeinuka gicagi ndingeikara muno tondu ndiendaga tukorwo tukihingana na cucu tondu mundu gwikite uru ukahitukira mathina mau mothe makiria ruo rwa mwiri ri ni wona nawe ndungimwenda hakuhi nawe tondu ndaraguteithia uria areka kuringana uria araria ri no ruo arakuongerera niguo riu nie ngeikara uguo itekuinuka kwa miaka mingi ndiagire kwa kuinuka kindu miaka 3 uguo riu ri wambe uririkane haria heroho uiketio wakundigithukania nie na mama ni wona uguo riu hahona ngiaga kuinuka muno ri bado nginya riu mamu ona ndirainuka ri ni akoragwo no ndu wa kurakara muno tondu ciana iria ingi ni irathie December no nie ndinainuka ni wona ni akurakara no nie ngona nginya na kindu giki giakwa kuinuka ri no ki spirit kiria gia kurakaria mamu nigetha akorwe haraihu na nie tondu nie ndigwiciria kurikana uria arakaraga ni ahoyagira ona angikorwo ni ahoyaga ri ringi ahoyaga no nuona bado no iguaga uru ni wona riu nie ngeikara uguo o ngigiginyanago uguo riu na maundu makwa riu nginya riu hagikinyia handu riu kairetu gakwa ni waririkana ni ngukwirite ni ndikana no karaneneha ni wona riu akiona riu nie ri ndarahota akingirira mwana riu cucu akiona ndarakuhota akingirira mwana riu niki agwika na mwana nyingi riu hau ni ho riu nie ndathireire biu ngirigwo atiriri kaya andu mendaga atia to niki guguthi na mbere ni anitesera mwana muno na njira iriku na undu ucio ni unduraga muno nie ona hakwa ri nie ndire ndatura to ria ndaturirwo ni to ria riu ndurago ni undu wa mwana niki guguthi na mbere tondu oye I know it's painful. Pole sana. Saimo handu wa mundu agutecere mwana kaba agutece ari we mundu ndaturago muno niguo no ha mwana ti wega. Very true. Saimo kairetu kau gakwa nindagatwaraga cukuru rucine kahuragirwo thimu ni arimu mwana ni oirwo na mati oirwo no ti oyo oyo eku kirathi oye pole ni undu ucio ni unduraga muno nginya umuthi tondu ona maria mothe hitukiire ri matinduraga ta uria ndurago ni undu wa mwana tondu ni ndaharigirwo ekire mwana uguo niki kana mundu akigwikira mwana uru niki riu ni ngithii uguo ngigiginyanaga ngarira mwana wakwa athomagira private uguo riu ri cukuru iria ndamutwarite ri ni ya kanitha na riu nigetha njethe thukuru ya kanitha ri ndethaga tondu ni ndonaga thiini wa kanitha wa Deliverance ri ni kuri mahoya uguo riu ni ndeciragia kuu mwana wakwa ni agukorwo na ugitiri ni undu wa mahoya no nginya ona kuo no ndahuragirwo thimu ngeragwo mama Raxarine alikuwa asubuhi na sasa saa hii ni saa 4 apatikani na hena soja gate-ini ndanona mwana akiuma what nie njikarite ndi tauni wira
riu nderwo kindu thaa ithano uguo igikinyia kindu thaa kenda ri njikarite uguo ri ngahurirwo thimu ni mundu ngerwo ati wewe ni mama Luxury mtoto wako niko na yeye hapa Mwiki ngarigo kumagia kayore thukuru ri nginya Mwiki mwana thiri atia we riu ni ngeuria kuma kayore ri mwana ngigakinya Mwiki ri athiri atia riu ngahurira my brother uyu ngamwira nie ri ndi tauni wira he namba ndahurirwo nayo na nderwo mwana eku riu my brother wako ni Mwiki kana Githurai kana ku tondu agikaraga area ici ri ni amugiraga niwe wamuoyaga riu akamurehe mucie ni wona hau naho riu tugithinika piu tugietha deliverance no riu ni twarigagwo atiriri wakorwo hingo yakwa ni twagire ri aha niho tukuona na riu ha mwana riu ti hega tondu mwana ucio Simon nduimaga nginya wira ngakinya nyumba thaa igiri tondu niwona wira wa hoteli ni ugucererwo hanini ngakoraga mwana ndarikuo riu tugikinyia handu riu tukianjia kurigwo ati twina my brother riu wako kanitha ciothe ni ndathiururukite ri nona uteithia riu uyu ni mwana tukumwika atia niguo riu iko riu covid riu igikorwo ni hingira niwona riu riria thukuru ciahingirwo ciana andu magitwika riu marikoragwo nyumba sana ri ciana riu itirathie thukuru na riu tha icio ni hingo riu mwana aroyo biu akadisappear nginya mwenake nyumba ukona ni apia arathie haga azini nguria tiriri taru gutwikarite nawe uguo kona ni ndehera kana uguthia atia gekaga uguo hari undu kerito gekage no kuu kerito kugaga ni queen wa mabundithitio uguo tamba undaririe agutariria gikwira atia wamuria kuria thiaga anjirire atiriri ati agiragwo ni kairitu getagwo Marian na kairitu kaure ati gathomagira thukuru ingi hau yari ya Catholic kari o ga student bado na riu kamugira ri mathia gwi queen kwi mami wao witagwo queen na riu queen ucio ri kuria mathiaga ri ni maikagira mai-ini ati rui runene kukugaga rui runene maingira rui-ini ri ni wona riu magathie riu magekora metwana tuinge kwina twana twikirite nguo cia pink na kwina tungi twikirite cia black riu yeri ekagirwo pink tondu da qualify te gukorwo agitumo gwikaga ma accident na maundu maria mangi unaongea ukweli ama nini sasa venye kanaweza kaa hapa kaonge kai okay riu rimwe twinake twikarite uguo ni anjiraga he mi mam nikonja ngamuria anje na siukule sikuna akanjira hapana mimi siwezi kula mimi naenda kukura kuku ngamuria wapi kwa queen uguo twaritie ngiuga ati anga ni kwanjia kuhoya kiki ngakaga ni kumaga thie ni ndathia uguo kwihugura uguo ngekora ndeike nero gwa queen gakwirire kaumaga atia akuago ni barathi ametaga farasi anabebwa na farasi hata shule alikuwa anatolewa na farasi ono ndo athekagia alimo muno akimera nginya soja eti siwe soja nilikwambia mbaye nikitoka nikiwa juu ya farasi kairi tuka kamugira kana barathi kana kamugira kana barathi agaikarira magathie sasa hiyo ni story alikuwa anapea hadi walimu wake sasa hiyo alikuwa anaongea na hakuwa anastuka walimu wanasema nini hakuna sasa unajua sasa hapo unaweza stukia tu siku moja umeambiwa chukua mtoto wako atambukisha hao wengine riu mwana uria ekire miaka na mwana wako asafire athomeire thukuru 5 tonda mutwaraga ni wona riu rimwe nginya ngikinya handu ngiuga ndigagitinda ngira editicha uria kurathie ngathia ngatiga mwana nie ngathie no akenina 1 week ni ndakoragwo njititwo ngero huyu mtoto wako hapana
huyu hapana, mchukue tu uende na yeye. Niki kingika katika kuoyo? No kuoyo na gukoma muno kirathi. Gutire kindu athomaga. Analala? Toko ndio akomaga bado akoragwo athiite. Tondu ndireciria haha nigetha njie gukoma ri, ngwiciria ni haria twahoire muno. Ni wona riu tha icio kinya riu ni ndetha mami. Ndamwira riu mwana areka na tondu ni endete mwana ri. Ni wona riu akianjia kuhoera mwana riu macemanagia nginya atumia riu ni marahoera mwana. Ni wona riu hau ri roho ri okiaga hinya tondu ni gokaga rimwe karakarite kakanjira we mau nakuchukia sana. Ngamuria kwa nini leo watoto wengi wamequalify kutuma, lakini sasa mimi embu ona bado niko na nguo za pink. Ati tugutumita tuthie tuguithie ngari ngong. Queen uga ndingethie na ni ndirenda guthie. Uyu queen sasa anakaaje? Ati ni kulikuwa na queen na king. Kuria mathi gwa queen ri akwiraga atia kuhana atia? Ati gwakoragwo mai-ine ugaga rui-ine runene ruriku mathia makaingira rui makaingira magathie na kou magakora ati king na queen. No riu ri andu aya eri ndwari ungimona mutwe. Alikuwa anasema ajawai waona kichwa. Eti aseme sijui king alikuwa hivi na queen alikuwa hivi, lakini alikuwa na waona kuanzia hapa. Wakiwa amevaa nguo za black. Okay. Ni wona. Riu gagithii uguo o tukihoyaga aha riu hakuoyo ri he muhunjia umwe twerirwo ucio riri okiri agikahoera ri ni gatigire gukorwo gakidisappear na kuapia no gagitigira riu roho riu gwiciria riu gatigeirwo undu ateheririe ri ni gutukanirwo na gukoma. Tondu riu hau ni ho riu wakomaga biu riu ndaroyo no gutiri undu mungiaririria nginya ona mwi nyumba etoro. Riu hau riu ni ho mami anjirire aca irehe mwana he tumutware gwi pastor na guku riu gwitu ni Kagumo. Akinjira tumutware kanitha ingi aha ndirereirwo Kagumo ati ya deliverance ngioya mwana ngiinukia. Riu ndainuka ri ni waririkana ni ngwirire nie ndinukaga tondu ndagucemania na cucu. Ndakinyire gwi Sunday rucine nigetha tuthie kanitha. Riu hau ri tugibanga na mamu uria riu tukuma kikiri cucu akinjita akinjira ona kou mubangite gutwara mwana ri umenye ndeguteithika mwana ucio no nie ingimuteithia. Riu ona ngiuria mamu atiriri wako cucu ni uga no wangiteithia mwana na ni uyu uria ekaga ri ona kou riu turatinda tugithie gutinda tugite mathaa maituki na aririe ni aririe na ngikoni aramenya ni ndirarehe mwana na ndumwirite ri ndugiikarage ukimenyaga no aramenya maundu maya mothe magithie na mbere. Tondu anjitire akinjira ucio mwana no nie ingimuteithia na nginya ona twehariria ri haria riu my brother ugire ukai tuthie twi hakuhi gucererwo ni kanitha. Cucu akinjita akinjuria atiriri wina mani watwara mwana mwana ucio riri agakunogia undehe na ugoka wikite uria ndakwirire wike. Nie miaka yakwa thaa ici ni thiite biu na riu thaa ici riu uke riu wike uguo nigetha mwana ahone. No angikondora akienda mwana ahone ri turothiururukagia mwana kuri ahunjia anabii a maheni. Niguo anjirire tugithie hatiri undu warugamire mwana no arakoma. Riu life igithie uguo erituhite riu nginya ya mwana gutire kindu aranyita thukuru ndarathoma wega ndamutwara thukuru anina tamu imwe tamu ino ngiokerogero ni mwarimu aca mwana uyu ri mwana uyu ni ekwambukisha ya ngitoro ni manjitie gukoma uguo ndukamurehe ngamwethera thukuru ingi. Riu ona nekana gakwa ni kanene kairitu thaa ici ni kanene ge class 8 ri riu hau ni ho riu ndamutwarire makibuku kigeranio tondu ingatirwo matabukite kigeranio gya class 8. Mwalimu ucio akiuga ndangikira kigeranio ku ngimuthamia thukuru. Riu kuria ndamutwarire ndathire ngira director ucio ngimutariria uria mwana ekaga ucio akinjira na next week nirio mara register kigeranio nie ri uyu ndingiaga kuoya na ndikwaga kumuteithia no he handu kumutuma mahoya
akioya riu mwana class 8 agikira 8 kuu gwake no ni wona mwana uyu miaka yothe kurutie class 4 ndari athoma aturite ni arapia akadisapia uguo haha riu atigira ni gukoma kirathi riu gagikira 8 kuu gekira 8 kuu riu hau riu ke kuria riu twatumirwo ni director riu kuru niku ahoirwo ngiona ni acoka cokia fahamu yake na riu ni mwana nginya tungiikara thi tukoro tukiaraniria ni wona kiundu riu kiria kiagite no ndari ahona biu roho wa gutukanirwo ni akoragwe desperate muno ona rimwe no akire wathi kwaria one athituka riu roho cio wa gutukanirwo cio niguo tari wehera thiini wake rueki ge form 2 oru ni bado ni gathia na bena mathomo no ni ga performaga ona thaici riu ni rihingo riu athiite riu okirite tonona haria nginya ona agika 8 bado ario maundu-ini maria tondu ona pastor ucio kiria ahoire muno ndiraririkana ahoyaga kumuhingura akiri nigetha agie marks cia guthie high school na Ngai ni akimuteithirie tondu ni gakigeire kageire nginya ona gutire mundu atamakaga tondu na my brother ndandera my brother ndumurorere na kigeranio rikiroimire akanjira nie ndingirora tondu riu ni ndirarigo ndangicokera ni CBC thutha ni wona ndangithie na mbere riu ndangithie na mbere tondu gutire kindu egukorwo anyitite tukumutwara ku na riu ni urona mwana wa thuku ici agitigira class 8 riu twari na kieha biu na nginya riu ona muhunjia ucio ni amuhoyagira biu kumuhingura akiri nigetha anyite kindu at least no athie high school ni wona na ni twonire kiama kia Ngai tondu ona twaringaniriria tondu gutire mundu wenda kurora marks yake no haria twakorire ni anyitete marks ngimutwara high school ni twakenire muno nginya twona thukuru iria etitwo na hau riu ngiona Ngai tondu ni ndatuire njui Ngai ni anyendete na ni ndamenyaga Ngai gutire hingo akandiga ona maundu marituha no hau ni ndonire Ngai riu undu uria wari ho riu ndiari ngimutwara kiria riu ingiamutwaririo private tondu ni wone na tuicio ni handu riu arabatara kurora tondu ndabatie gukumwo muno ndabatie kuheo wira muingi na anginoga no mugiane muno te kumu understand no ature kuwekaga punishment yote kumenya niki kiragia mwana riu tukiona tumuingirio private ona thaisi arathomero private na nindi tondu ndangithie boarding riu twakinyia hau riu 2022 riu hau riu nake riu mamu itu akianjia kurwara ni anjia kurwara riu ni aratwarwo tumutumo agakoma atire thina oroneka agacoka mucii ningi akarwara biu agatwarwo Nyeri agacoka mucii thibitari ciothe area ndio ni thibitari riku mamu ataingirite kinya Kenyatta KU ciothe agithiururuka thibitari icio ciothe na hatire murimu urathondekwo uguo gutire murimu uroneka riu last year riu nirio AKU gwatuikikire ati nioneka tumor ya spinal cord agika operation ni wona riu ona kaundu karia karatumakirie ni ati uguo guothe aturite athondeketwo aroima thibitari no athie mucii thuku ithatu agacoka thibitari athie guku gutiri undu uroneka tiga tumor iyo riu thaici thibitari riu ino ari ya Karira kuu riu niko riu aronekeire cancer okay uguo guothe tuturite tugianite nake turirwo ni cancer na stage 3 riu na ya guthondekwo riu hakarito hatondu riri riu ni wona thaici Karira riria arari KU harari hega tondu ni haha hakuhe riu Karira iko Mwea umenye saimo kumagia haha guthie Mwea na gucoka ni 1200 na thaici ndu murugeire ni wona
na rĩu wĩra ũrĩa niĩ ndĩraruta thaa ici rĩ nona nĩ wa kũhaca tondũ ona he handũ ndariganĩrwo ndĩrarĩ na kahoteli Gilbon kũu town rĩu kana gaka gakwa rĩ kagĩikara last term yothe gatiathire thukuru tondũ ndiarĩ na mbeca tondũ rĩu nĩwona nĩ kĩrĩa ndathũkũma fare ya gũthiĩ Karina na gũcoka ũguo gũtirĩ kĩndũ ndĩraiga hagĩũka mũhiki ũngĩ akĩni-introduce handũ hahoyaga loan ngĩthiĩ ngĩoya ndoya rĩ ngĩcokia mwana thukuru ngĩremwo nĩ kũrĩha rĩu maroka marakua indo cia hoteli nĩkĩo ndakwĩra thaa ici ndĩrarugĩra cai nyũmba ngatwara rĩu nĩkĩo rĩu ndĩrarugĩra cai nyũmba ngatwara rĩu nake my brother rĩ nake rĩu kawĩra karĩa aigĩte rĩu kau rĩu gake rĩu ka gas rĩ nĩ gũthira karathira tondũ nake nĩwona ena mũtumia na mwana na noho araruta gĩa kũrĩa noho fare ya gũthiĩ Karina nĩwona rĩu ũndũ ũcio gatũhinyĩrĩria tondũ aya angĩ erĩ nĩ anini na matirĩ wĩra ona kairĩtu kau gaitũ kana gako nĩ niĩ ndĩnako gakoragwo grade 2 tondũ gatirĩ wĩra rĩu ngĩona kana kau nĩ karahinyĩrĩrĩka tondũ maita maingĩ gatirĩ thukuru gatirĩ kĩna ũyũ nĩ arenda gũthiĩ kwĩhanyia wakorwo nĩ wĩra wa nyũmba ngĩoya mwana rĩu akaritũhĩra hau rĩu gũkũ KU thaa ici rĩ ndarathondekwo tondũ nĩ arekagwo kũu kĩrĩa Karina ndarathondekwo thibitarĩ aheo painkiller tondũ ndangĩinũka tondũ tarĩ kũgũrũ kwa left kũimbĩte gũgakinya haha nĩ mũimbu biũ ndangĩinũka mũciĩ na thibitarĩ nginya onake mũrĩ thaa ici ndarekwo tondũ maronire ndĩramũteithia rĩu aratũmirwo M-Pesa nĩwona na rĩu M-Pesa ũgĩke ithabu kũringana ũrĩa twataragĩrwo hau rĩ nĩ kũthiĩ gũkoma ũguo ndagĩtarĩ icio ciatwĩraga atĩ nĩ tũrabatara kĩndũ 700,000 na thaa ici gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ nĩwona rĩu tũgatukanĩrwo rĩu tũgĩkiuga ikare o Karina tondũ matingĩmũhe rũtha rĩu nĩwona Simon akaritũha tondũ rĩrĩ ta rĩu thabarĩ ĩyo yothe mamu akoretwo agĩthiĩ rĩ nĩ twendirie ng'ombe mũgũnda tũgĩkomborithia thaa ici mũciĩ ũcio gũtirĩ kĩndũ rĩu kwanyu rĩu nĩ mũkomborithĩtie mũkĩendia indo ũguo rĩu ti kwanyu gwitũ rĩu mũciĩ tondũ rĩu nĩ mũkomborithĩtie rĩu ti inyuĩ rĩu kũu no nyũmba what twakomborithirie indo ciothe tondũ ta rĩu KU nginya mbica icio hahũragwo rĩ nona ciakoragwo mbeca na tũtirĩ by the way woye na rĩu ona harĩ indo irathirĩire hau nĩho haritũ rĩu ona mamu wanyu angiuma thibitarĩ ndarĩ handũ ha gũthiĩ kwĩna nyũmba gũkomborithia ti kwendia nĩ gũkomborithia ona thutha wa mĩaka ta rĩu hena handũ hakomborithĩtio mĩaka 10 nĩwona rĩu after 10 years nĩ agacokerio na rĩrĩ na ũndũ ũcio ndumanĩte na ũcũcũ wanyu umanĩte na ũcũcũ tondũ kũringana na ũrĩa mamugaga rĩ ta rĩu niĩ nĩwona ta rĩu itende ici hau gĩtende nĩ harĩ kiroti ya thakame rĩu niĩ ndingĩkinya thĩ wega matende merĩ na haha waist-inĩ na mamu nĩ ndĩraririkana akiuga atĩ he gĩtende gĩake gĩtirakinya thĩ nĩ araganda magũrũ nĩ areka rĩu ngona thĩna ũcio niĩ njũĩ noguo atũraga naguo ta rĩu wakorwo nĩ kaũndũ gatiuma rĩ nĩwona ona niĩ nĩ ndĩ wĩimbo ũguo nayo nĩwona no tiuma mwena ũngĩ nona rĩu maũndũ mau ngona nĩ maratwarana tondũ ta rĩu niĩ rĩ wĩimbo ũcio rĩ ndwathirĩire Kenyatta na ndagĩtarĩ makĩnjĩra matingĩthondeka ũndũ ũngĩ nĩwona rĩu we wĩimbo ũcio ũrĩ onaguo rĩu niĩ wĩimbo ũcio ndĩrĩ onaguo na wĩimbo ũcio na he hingo ũinainaga ngĩiguaga ta hena kĩndũ kĩrainaina na haha bado nĩ ndĩ ironda mwena wa thĩinĩ kĩande gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ na rĩu mũtwe kũritũha
tena nĩ harĩ hingo ciothe ingĩkorwo ngenete rĩ tondũ niĩ Simon maica-inĩ makwa niĩ ndirĩ ndakena ũrĩa mũndũ ikaraga akenete ingĩkinyia handũ hane ta ndĩrenda kũriganĩrwo nĩ maũndũ rĩngĩ ngene he kĩndũ kiumaga na thĩinĩ wakwa gĩgoka gĩgacuhĩrĩra haha ũthiũ-inĩ kĩndũ ta kĩ kĩndũ kĩritũ azin kĩndũ kĩronekaga na kĩna thĩinĩ rĩu niĩ nyonaga kĩirũ niĩ rĩu mwenyewe ngona kĩndũ kĩrĩa kĩritũhĩte haha rĩ no mũndũ ũngĩ ndangĩona rĩu kĩu rĩu gĩũkaga gĩa gũthũkia maũndũ tondũ niĩ maica-inĩ makwa niĩ ndirĩ ndakena ũrĩa mũndũ angĩkira uge atĩ nĩ wanakena mũthenya ũmwe rĩu nĩwona rĩu maũndũ rĩu magathiĩ maritũhĩte tondũ rĩu kĩũndũ kĩu rĩ kiumagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ kiumagĩra gĩũka gĩcuhĩrĩre haha ũthiũ-inĩ maũndũ marĩa ũkaigua kĩndũ gĩkũritũhĩire kĩnditũhĩire nginya ndingĩhota gũthiĩ ndingĩhota kũrora mbere rĩu hingo ĩyo gĩkoragwo gĩgĩthũkia maũndũ na rĩu rĩ ũgũru wetha ici ndũngĩkorwo wĩna mũndũrũme kana mũthuri tondũ wa ũndũ ũcio rĩu ũndũ ũcio rĩu in short ndũngĩgĩa na family ndingĩgĩa na family tondũ rĩu nĩwona hau nĩ harĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhingĩte rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na mũthuri waku ũndũ ũcio warĩ ho hingo ĩyo maũndũ mau matianjĩtie kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ roho wa rejection no rĩu maũndũ maya ngwĩrire manjirie haha rĩu ndanjia kũthũkũma ngaga mbeca ngĩthiĩ ngĩmwĩra kana na mũthuri waku no maũndũ macio acemanirie namo ona ndiũĩ tondũ nĩ ndarigirwo mũno akĩrĩ accident kũ na kũu gĩcagi na ngari akĩgona ngari agũthirwo ena nduthi rĩu no ũkomagwo nawe rĩu roho ũcio wa spirit ũcio rĩu gĩ spiritual husband kĩu rĩ kĩu thaa ici rĩu nĩkĩo gĩtigarĩte nyoka kwa thaa ici nĩ cieherete tondũ nĩ ngwĩrire he mũhunjia ndamenyanire nake last year wa kanitha wa Ngai nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nake na nĩ andeithĩtie mũno tondũ ona rĩrĩa ndathire ngĩmũtarĩria rĩ nĩ aiguire tha nyingĩ mũno mũthuri ũcio Ngai amũrathime tondũ ndanogire nĩ niĩ na nĩ ageririe nginya kũrũgama na niĩ na nginya ona gũkorwo agĩteithĩrĩria nginya mwana wakwa mũno agatũhoyagĩra biũ na nginya ona ingĩthiĩ njigue nĩ kwaritũha ingĩmũhũrĩra thimũ ndarĩ hingo atarĩ oyaga ciothe ndakompea na kũrĩa nyumĩte na marĩa ndanahĩtũkĩra kũrĩa ahunjia ngona hau ndĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ mwisho na kwaritũha rĩ nĩ anjiguĩrĩire tha na agĩtũma njemanie na mũhunjia ũcio rĩu ũcio rĩu nĩwe ngoretwo ngĩhoya nake nginya ũmũthĩ rĩu thaa ici nĩ ũndũ ũrĩkũ ũraigua nĩ gũkomwo nawe na rĩu kĩrĩa kĩu mũgambo kĩu kĩendaga kuma kĩu kĩritũ kĩmũgambo kĩu kĩritũ he mũgambo wĩho ũnjitaga mũgambo ũnjitaga biũ haha nĩ itangĩũruta nĩ njigua nginya thiũrũra ngaigua kũgwa ũrutaga atĩa rĩu o kũgamba tu ona iko nĩ gũkorora no njiguaga niĩ hakwa ũkaigua kĩndũ kiuma na kũu kiuma na thĩinĩ no niĩ hakwa nĩ njiguaga he kĩndũ kĩehera nĩ njiguaga nda relax kĩũndũ kĩu tondũ ona ingĩkorwo ndĩ handũ atĩ itangĩhota gũkorora ũguo njikare nakĩo kwa ihinda inene ũrĩa gĩkaga nĩ gũkauca mwĩrĩ njiguaga ndang'ara ndirĩ na maĩ ũguo ngĩigua mwĩrĩ ũkĩng'ara biũ na rĩu mwĩrĩ wakwa ũgĩkoragwo ndĩ mũrwaru nĩwona rĩu ũndũ itamenyaga atĩrĩrĩ ũguo njiguaga mwĩrĩ rĩ nĩ ũndũ wa ma spirit maya kana nĩ mũrimũ rĩu hau ndirĩ nda understand na atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũhoete rĩ kana we wahoya rĩ maũndũ macio no magũkoraga ona nĩrĩo mokaga mũno kwaca ingĩhoya ndĩika kana hoye na andũ yani andũ mũndũ tarĩ na hinya igua nĩrĩo mokaga marĩ me maingĩ biũ
tondu riu hingo eno matiga guka na ndona riu at least riu ni ndanjia kugia na thayo wa ngoro ona ikondire ona maundu ma murimo ndi murwaru na ki na mama mi witu ri ni hingo eno riu twacemania na muhunjia uyu wa kanitha wa Ngai tondu nake ni muhunjia strong riu hau riu maundu mau riu matiani atakire muno na twanjia kuhoya nake no guku kungi mokaga ta kiherio wakorwo arokaga omwe ukona riu mwanjia guka uguo aroko muthenya na ikorwo riu roho cio rokaga thutha wa thuku imwe wanjia guka thutha wa thuku uguo roka thutha wa thuku ithatu kanjia guka muthenya ni ta kiunuhi we ndanyita rumwaneko ciana thaici me thukuru oi mwana waku no cio wanyui tondu ni ndirakwira heru ni ndoire ngimacokia thukuru tondu ndonire manina tamu imwe nyumba ona thaici arimu no maranegena tondu maranjuria atiriri urarehire ciana thukuru na thaici ni kuhinga marathie kuhinga megwika kigeranio ki na tamu ngima matithomete kurutia match riu ri we ni ugereire maundu maingi na ni sorry ni pole tondu pole no nginya ngikwire uguo tondu ti maundu mahuthu macio ni maundu maritu mundu umwe gukorwo akigerera maundu macio na undu uria ingikwira ni atiriri my sister Ann na ni ndiri undu ngigikwirira ingikwira undu ungi no nguhenirie no undu uria ingikwira ni ati ni kuri hinya wa Ngai na hinya ucio ri ni ukoragwo kirite mahinya mothe na hinya ucio no ngiguteithia andu ni mehogaga hinya ngari na mbia na hinya wa barathi no hinya wa mbeca tha ici ndungiguteithia tha icio na tungikuhe milioni ona ingikuhe milioni ona ingikuhe ngari njeru undu ucio gutigwo uri thiini wa no igikwirira hinya wa Ngai ucio no ngugika atia ungiguteithia kindu kiria ngikwira ni atiriri ndugakue ngoro kana ndukage kuwitikia kana ndukage ni uthiite kuri ahunjia wicirie wambie guthima hinya wa Ngai na ahunjia ndugeke uguo tondu wa riri hindi ria mundu arahunjia ri ndungimenya ni hinya uriku ahuthagira hindi ria wona Simon ikarite haha ri ndungimenya ni hinya uriku ndirahuthi uguo ingikorwo ndirahuthira hinya wa Ngai ingikorwo ndirahuthira hinya o to cio rakugia ri ni urona ta maroho makunjathikira matingijathikira nikio urona ni urathie kuri ahunjia amwe aria marahuthirwo mahinya ta mariku tamacio na makuona makamenya aragio ni maroho maito uguo mundu ucio na agikuhoera no sarakasi hatiri undu ungikika na nikio urona hindi ria wathi wa connect na ndungata tio ya Ngai undu uria uteithĩtie undu ucio ni gukorwo atiriri mundu ucio ni aratungatira Ngai ire yama no anyita na agakorwo ni ehokete Ngai nikio ena hinya wa gwika atia wa gukuma maroho macio undu ringi kuria ni atiriri ona we tikuga nduri na hinya ati ndungihota kwihoera he handu wanjira ati wehoera ri ni ukoraga maundu macio ni meka atia ni tondu wa riri no korwo hihi ona witiki uri oki uri othi no undu ringi enda gukumiriria ni atiriri Ann tondu mahatiru ndungi ungiguteithia tha ici ni either witikire maundu macio kana urire kwa Ngai ni ukwenda undu uriku kurira kwa Ngai no na mahoya no mangiguteithia kuhoya riu wiwe iri wiwe wi thiini wa Ngai fiu utari na undu ungi na kuregana na maundu macio na gukararania na maundu macio piu kuhoya riu utagutigithiria na mama tondu ndanaigua andu magioka gucia ng'aro ciao mekite uguo na makanjira Simon riria ndambirie kuhoya piu ngahoya gotuku itana koma ngokira gotuku uguo maundu macio ni mathirire taru he mutumia twari nake hanjiraga ni Simon riria hoete ngikoma ndikoragwo ni maundu macio no ndirwaga kuhoya maundu macio marabatara mahoya piu okorwo ni muthuri to cio murahoya nake Ngai aguteithie tu akuhe through show ino ucemanie tu na andu angi tacio aigana ona munyitanire nao no undu ucio ni ugwika atia ni ukwehera tondu gutire hinya ucio gutire hindi hinya ucio ngikorwo wina hinya gukira hinya wa Ngai na hinya ucio kehera
no menye fiu ni wehera na cucu wanyu no akamenya ati undu ucio ni wekire atia muirutu ni angerire hinya kiria riu uraigua nginya agikwira ati ni aramenya ni murathie ni tondu ni aramenya ati riri ona kuri urathie ri no andu matari naki riu hu ni haria hendagwo mundu akeigua piu ugaikara we alert no kerekereria kwi Ngai hatari undu ungi na Ngai ni ateithagia mundu bara-ini ta icio na guteithura ni sorry muno ni undu wa nginya mwana waku ni njui mwana eruo by the way na wiguite mwana waku ni aragerera undu tocio no wiguirwo I'm so sorry about that na mwana ucio wega no kuhoerwo na ni undu ringi kuhoera tu through show no Ngai agutumire andu aigana ona munginyitanira na muhoe hamwe na Ngai agutumire the right men of God tondu ni njui undu ucio kindu kiria kingi uhota no mahoya na ni hinya wa Ngai na riu undu ucio kumania na thaa ici twambiriria gwitikia ni muhote na ndakena muno ni uguo wa share testimony yo yaku nginya wari uhoro tondu ringi andu ni mathite muno magakorwo mahenekete nginya ni ahunjia tacio wakora mundu ni ario mbeca na gutiri undu weka atia wateithika uguo no undu wa kuhingura andu maitho makamenya atiriri ku marona tari kuo kwina Ngai muno ri makanitha macio wagwetera manene ri ni wega mundu akamenya atiriri kana kamba gutwirio kamenya atiriri ni hinya uri kuraruta wira kuo tiguo ni ngukwira heane namba yaku ya thimu haha tondu kunjirite ndurehitha ati ni undu wa andu aria makuikana ki ukunjirite urehitha ni undu wa customers ciaku uguo ndugwitigira kuheana namba ya thimu uheane namba ya thimu haha mundu ungiguteithia uhoro wigie mamu wanyu na nginya mamu wanyu ni njui ti murwaru ni roho cio uramu mathutha ni njui kwa hoyo ri roho cio ni ugukumura ni uguthie na ukore maundu mothe ni macoka for the time being mundu angenda gu support ni undu wa mamu wanyu ni undu wa ciana ta icio wina cio thukuru na ni undu wa nginya ki mahoya ri no akorwo mukinyitanira na no akorwo mukinyitanira nake no undu uria ngukuria ni ati ni ukwendwo riu hoe muno ona we hoere muno tondu ni kuhoerwo ni mundu ni undu ungi na kwihoera no undu ungi ungikorwo nawe ukihoera tondu riu ukoragwo ibara that is an attack no na tatha ici ungikorwo ukiguthwo ni mundu ri ukorwo nawe wina ka defense wina ko gakura hota kuiyira ri to ri rieterera ya andu ri ni hakoragwo hehega muno uguo witikire tu kuhoya muno kahoyaga utuku kahoyaga rucini ukaregana na roho cio no kaukararia no kawariria riria woka ndio kana wanyita mwithiini wa roho ukawira we roho uyu ni ndaregana naguo no coke kuria umite na nduri no thamaki thiini wakwa na ndukuingira thiini wakwa tondu ni ndihokete hinya wa Ngai no kaukuma no kahoya ukaukuma ndungitikira gukuhiriria ni ukuigwa handu hau heno thamaki ungi roho cio ni gukumwo kumagwo nona ndukabone ukire na ndukawaririe na miheho atiri we na ndukawitigire tondu riu undu ucio ri you have to fight kana gwika ati yani niguo what are you going to do within your undu ucio ni he undu gukoraga ugakora atiriri ni zai mudiri undu ingihota guguteithia ona ahunjia ta acio ri ungikora riu hatiri muhunjia ungiguteithia ugwika atia ni ugukua ni ugusubmit gwe maundu macio cwanyu areka mwana waku agwika atia you have to stand riu uge riu ni nie ni kuhoya ni ro wageria guthi kwihinga ni ndire ndathie na kou no kwihinga ringi ndi nyumba riu he handu hakinya ogeka atiriri ukona maundu mamwe na itari ndeka ni undu wa muturire wakwa na ni undu wa ciana ciakwa ani na tina urungurie tu ni undu wa hoya piu we serious piu ukagwa ni ngwihinga wiki ni undu wa undu uyu ona we nyumba hingo ya mwana ni ndehingire tondu riu hau hatikoragwo undu ungi nona riu he handu hakinyaga hau ani ukauga atiriri ciigana ni ciigana na maundu mamwe ri ringi ni uthiaga ukona tari ma kawaida kana ta magirirwo gukuhanikira no matiagirwo gukuhanikira tondu matirahanikira ucio ungi kana ucio ungi riu ni mundu akinyaga ukaigua ni ndakinya muico maroho maya ni manyamaria muno na riu ni nguoya ikinya na ringi ona ni gukora ona hindira wagia na meciria ta macio ri ni ukuhurwo muno ni gukugia na iremithia nyingi muno no riu mundu ahoyaga Ngai ukira Ngai ndakuhoya uhe hinya na uhe uhoti riu ndrenda kwihinga thiku mugwanja ndenda kwihinga thiku ithatu ona korwo ndukuhota kuhinga ciothe mugwanja ona maandiko makiugite ni kuri maroho riu mehingagirwo kuri irio na kunyua
mataiguaga riu mero riu no wihingire ni ngwenda wo ikinya riu ona ugiteithagio ni andu aria angikuhoya ri o ikinya riu wita weri wiani rimwe ona njugaga atiriri mundu ni aroraga atiriri ikaindite miaka igana kuma riria ndaciarirwo iti meigi ingihinga wiki imwe ni kiingika ni undu wa muturire wakwa ni undu wondo uyu ndugathumbure ringi uthi urehanane na roho ucio pio no ukume na ona coco wanyu no akamenya na ndakwira atiriri agikorwo ni wikite maundu macio mothe no ukirikia mahoya macio waya gukamwaga tondu riu hena uthamaki uriku because aikorwo ni igongona warutĩirwo ri urona ucio tari undu wa itheru igongona riu we bari ho rikirutwo ndui ni maundu mariku maririo ndui ni maundu mariku mekirwo uguo riu mundu athiaga akaregana na igongona riu angikorwo ni kwaririo miario uge ni ndaregana na miario yothe yaririo miario yothe ndaririo magongona mothe ndarutĩirwo ukaregana na maundu macio mothe na ona angikorwo wina kindu ngeneana mbere ya Ngai nyire njugaga ni wega guthie thogora ona akorwo ringi andu angi ni mahunjagia against undu ucio akauga ati gutire kindu ngiruta mbere ya Ngai agaki but it is good ona ucio wekiri uguo ri wine kiarutire kirio gikorwo wina kio na wire Ngai ndarugamia kina mbere-ini yaku njiguira Ngai ni aguguteithia na hinya wa Ngai ni urutaga wira I'm telling you this for free na gutire hinya ungigia iguru wa hinya ucio bata no kumwitikia na kumwihoka pio na Ngai tu akuhe andu mungihoya nao andu munginyitanira nao andu mangiguteithia na andu mangigutara na tuga hinya ucio ni muhote thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi amen na nginya riu we kava ya Ngai rogi iguru riaku thakame ya Jesu irokurigishagiria heana namba yaku ya thimu haha na nijue Ngai ni agutema njira mundu ungikorwo wina njira o yothe angiteithia nayo mutumia uyu she's a young mom very young ndona we very young no riu wikirire mask ndoroneka she's a very young lady na tumuteithie tu o uria tungihota tondu nikiokire guku tunyitanire na mahoya no munino uguo njugaga heana namba ya thimu namba yakwa ni 0707 098 392 shokera 0707 098 392 mari tugire witagwo atia ani Wanjiko ni undu wa mundu ungienda hiko musupport na njira o yothe na o guku wimenyerere tondu kuri andu o ta acio turario horo wa o ahunjia ta acio magigicemania nawe mena intention nyingi so it's good to be very careful no ndahoya Ngai gutumire andu aria magiriire in Jesus name amen na ithuĩ twitikitie hinya wa Ngai Ngai uria wombire iguru na thi na indo iria ciothe tuonaga na ni atutumeire muru we Jesu agioka agitukwira ni undu wa mehia maitu na thakame yo nitumitikitie na tukamihoka uguo gutire hinya ungituinainia gutire undu ungituine ni ngenaga muno ni kwihoka Ngai no wihoke mahinya ma arogi ukore mundu ungi wina hinya gukira murogi ucio nduiguaga na arogi nimetiganagĩra no wihoke mundu wa Freemason ucemanie na mundu ungi wina rank ya iguru gukira ucio ithuĩ gutakire maundu macio wetikie hinya wa Ngai ni uguo maundu macio maya mangi mothe methi waku itiguo itikie hinya ucio tu utari na undu ungi na uhoya utuike muhoi pio kuhoya gutire hathara ni uguo na kwa Ngai gutire hathara na ni njui Ngai ni agwika undu munene thiini waku amen Ngai amurathime na nitumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana yes thank you ni undu woguo mwathikiriria rugano rutuma naruo na Ngai wa mwe murathime thina mbere go subscribe na go support platform ino njoke nguririkanie we muciari we hau we muyuthi we hau we hau na no wende gukorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing in short ni video production twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati nigetha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njugaga undu ria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo
mundu agokaga train kaundu kau ona ndiagatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kwiyandika na ni undu wondu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona ndihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndai na students aria ndirai nao na utonde mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athie riu akiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kwiyandika na aikorwo wi hau ringi wina besha no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika this is a ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724333313 na wagituhurire nitugukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi so karibuni sana na nitumwendete muno asanti nona hare wambiriria ni hau uguo wambiriria haha na mwana ungi no ni mukawa uria tuturatwiraga andu tuturatumeraga mukawa niguo uyu na ni mukawa munene muno wakiona wakinya wiketwo rugiri wa thitima so this is a very serious investment very true actually wa ndo aya ri akire mbeca makona na maitho kwanza ru ndo aya me haha kwanza we direct opposite yes na ngwire haha tigarite cia ithathatu tu just 6 of them na title deed nicio tukonagia tu office icio kunyitite na producer ngucia ni agicionania na tugete title icio title cia mugondo wothe ni rikitie kumwa na toro uguo ngwire ati broti cia ithatu citigarite ri gutici ingi tukomongerera tumetwo title ni cirumire aca tukomera aikomone hetukune mweke ucio kana ira mbeca hindi iyo ri tuko tukimonderia 399,000 peke yake for the last 6 plots that are remaining tumwira ati tukumonderia na 399,000 kuri mohori wa cash yes now installment inclusive of title deed installment 3 months for 50 6 months 499 yes riu haha nginya mundu uyu kana nginya hingurirwo gate these are ikaria gukomena bahati tigoka wingira gate uguo aca na kana bacio tucikirite ngoda na golden dream ngode na muirige ni wekete ati rukuda tugira thiini ni tuko tukiona maundu maria meguku thiini maria makoretwo magithi na maria makoretwo magithi na mbere wone uria andu macenjetie guku thiini nigetha mundu one araigithia kuria marimite nona gukungi nona neighbors nona mukawa hindu twameragiria tukamera kindu kiroka nona hari hena structure nene muno iroka ni eno na Rami yes na mugondo tugite ni wiki vandini ndekethana kuma Matu town no hutetie farafara ya Rami yes na tuga guku ni Machakos County mwana wa Matu and Matu is the one of the fastest growing na tuma haha toko tugithi kure mwana wa Masinga Joy Gardens Masinga one okiria Masinga level 4 hospital yes. Finally we are here in Joy Gardens Masinga yes the latest project yes yes na ino rajirie ni bei ni ya kukata bei karibu na bure not only the latest but it also has a very good offer ina offer mo kari muno na murori ni akiona ru final tu ko guku nikendera saimo girigana na itanaini only adu na ore ne matina ithero yoko na mabetie kuiriga niguo riu wagithie wega no riu ndu ri ungeragia ha director ri ni neighbors aria mathiurukirie handu ha uyu ni neighbor ucio ni neighbor yes neighbor mugondo wothe yes farafara igathiurukirio wothe thiurukirio neighbors na to riu nginya to neighbor nginya aigithia niguo wirora maundu maria mambiririo kundu guku amatina itheru
Na nĩ kuo ratinangio ũguo director. 199. 199. Brought ya 50 by 100. Inclusive of title deed. Inclusive of title deed. Gutiri cingi ĩngĩ ona ĩmwe. No maita maingĩ andũ marigagwo atĩrĩrĩ. Mbeca ici wona twaruta rĩ, kana kĩũria kĩrĩa mũigithia yũragia atĩrĩrĩ. Ngumenya atĩ kana ndĩna mandaruta 199 ndikũrĩha mbeca ingĩ. Nĩkĩo tũrĩ haha twĩra Saimo. Nĩta director tugũtũma tũmanire tugĩthiĩ twĩrehe because information ĩno gutiri mundu ũngĩhota kũmiunjuga nĩguo contaminate contamination tũmĩka hĩndĩ ya Science Congress rĩu information ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ 199 rĩ nĩ true ofa ĩno ti ya ihinda iraihu nĩ ofa ya kanjuge andũ a mbere 30 30 people. The first 30 people. Nisio tuko tukihana offer no ya 199,000. Kogo no very soon tuko tugicoka horo 250,000. Okay. Na installment 20.